Kamĩtĩ ya andũ 22 arĩa maamũrirwo nĩ president gũthũrima thirĩ ũrĩa thirikari ĩrĩ naguo kũrĩ ene kandarathi nĩ ambĩrĩirie gũthũrima thirĩ ũyũ kũrĩ amwe a ene kandarathi arĩa maheanĩte motungata matiganĩte kũrĩ thirikari matarĩ makenerera matunda ma thithino ya kĩo kĩao. Kamĩtĩ ĩno ĩrĩa ĩgayanĩtie ikundi-inĩ ĩrathũrima mathirĩ ma thirikari nene tu ministry-inĩ na honge itiganĩte. Mathirĩ marĩa marathũrimwo makonainie na mawĩra ma waki marĩa marutĩtwo ĩndĩ matirĩ marĩhĩrwo, ũkinyanĩria wa motungata kũrĩ thirikari, wendia wa indo itiganĩte kũrĩ thirikari, marĩhi ma ritaya, mbeca iria andĩkwo marengagwo ĩndĩ itirĩ ciakinya honge-inĩ iria ciagĩrĩire, thirĩ wa macira marĩa thirikari ĩthitangĩtwo, hamwe na magoti marĩa rũhonge rwa KRA rwagĩrĩirwo nĩ gũcokia. Thirĩ ũrĩa thirikari ĩrĩ naguo kũrĩ ene kandarathi warũgamĩire birioni 568 gũkinyĩria mweri wa gatandatũ mwaka mũhĩtũku. Thirĩ ũrĩa thirikari yugĩte rĩ ihenya-inĩ rĩa kũrĩha nĩguo kũrekereria mbeca iria ikũhotithia biacara itiganĩte gũthiĩ na mbere. I will need to know who was not sorted out, because the last time we had a pending bills committee was during the President Kibaki's era. We have never had one. This is the second one. And we are we are determined, we are committed to settle what will be determined to be verifiable. Gũkinyĩria rĩu kamĩtĩ ya gũthuthuria mathirĩ maya ĩrauga nĩ yamũkĩrĩte mateta ma mathirĩ 1,530 kũrĩa mathirĩ 1,195 mahutanĩtie na mawĩra ma mĩako, 309 makahutania na wendia wa indo kũrĩ thirikari, namo mateta ma mathirĩ 940 makahutania na ũkinyanĩria wa motungata kũrĩ thirikari. Mateta ma mathirĩ marĩa mamũkĩrĩtwo nĩ ma mũigana wa birioni 140. Ene biacara nini arĩa thirikari ĩrĩ na thirĩ nao nĩo mekũheo mweke wa mbere harĩ kũrĩhwo mathirĩ marĩa megũkorwo mathũrimĩtwo na makahĩtũkio. But of course, in our mind, and indeed the president said it, he wants SMEs to be prioritized. So we are working with that in mind. And we look at other priorities which also we should take into account when we are advising on the amounts which should be perhaps be contained in the supplementary in March. Andĩki akaru ministry-inĩ itiganĩte hamwe na arĩa marũgamĩrĩire mathabu honge-inĩ cia thirikari nĩo maracokia ciũria hĩndĩ ya ũthũrimi ũyũ. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgitĩri wa thĩinĩ Raymond Omolo ũrĩa ũhũngĩtwo nĩ kamĩtĩ ĩno augĩte ministry ya ũgitĩri wa thĩinĩ ĩrĩ na mathirĩ matemeire birioni 12.5. The Auditor General will still come and now audit the work of the pending bills committee. So I don't think we are in contravention of any law at all. Arĩa mangĩkorwo na mĩbango ya gũtwara mateta ma mathirĩ ma maheni kũrĩ kamĩtĩ ĩno nĩ marutĩirwo mũkana. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩno akiuga gũtirĩ tuce tuothe mategũthuthuria kũrĩa thirikari ĩrerĩkana ĩrĩ na thirĩ o kwambĩrĩria mwaka wa 2005. Again, the status of the Mwaho wa arĩa manaheo kana mahetwo kandarathi ngũrani thirikari-inĩ makoretwo magĩtetia gũcerithĩrio kwa marĩhi mau, ndeto ĩrĩa ĩtũmaga maremererwo nĩ kũheana motungata kumana na wagi wa mbeca. Thirikari ĩrehoka mũtaratara ũyũ wa gũthũrima mathirĩ marĩa ĩrĩ namo makĩria kũrĩ ene kandarathi nĩ gũteithĩrĩria gũkũrana mathirĩ marĩa magĩrĩirwo nĩ kũrĩhwo na marĩa magĩrĩirwo nĩ gũteanĩrio. Ministry ya kĩgĩna yugĩte mathirĩ marĩa megũkorwo mathũrimĩtwo na makahĩtũkio nĩ megwĩkĩrwo budget-inĩ ya nyongerera mweri-inĩ wa gatatũ na ene kandarathi mambĩrĩrio kũrĩhwo. Ngĩribotera Inooro TV kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.